Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Good morning. Good morning. Kwerwa atia? Utiri na uru. Uru ndukwendwo. Ndukwendwo na hanini. Aca. Ona ni ndiuri. Ona kuria kwena guo turaiga riri. No gukwagirira. Uthire. Yes. Getha maundu magirira. Gutiri undu ungirira. Exactly. Kwerwa atia? Kwanyu. Gwitu. Ai gwitu gutire mboco nake. Hari akiria. Umuthi matigire bara ni athondekirwo. Rure matigire kuhinganiriria kati magesa ni marathondeka mataru he andu marekira rami macigo ni mekirite rami no bara yo ngadire yarika he kati akari nene ate bara yo. No, I don't know what is happening to the contractor, but kayo masuje tio iri no kiria twire na ndiramenya no atharu irange inuka hari ni haraheadaga kani handu harahingitwo kuguru andu mahe no turacamania na ici no turacamania no mwathani ari ogiteire na he andu matwikirira roka Uwazoka ni handu sonjo igwa no ne fara ne cienjuritwo muno ni mai muno ta haria village market ya andu marathi na mwendo wa aste because of marima si wa ke kugina besa ireti mwekete na haria embassy ya approach embassy ya Israel ni fara ituniri a lot of embassy kirora guguo tokira kiroro ni embassy nyingi ya Israel approach yo haria Israel haria Karura forest hawe urathi usemete kahora urathi usemete no to sawa mukome ndona ndiarika etia besa cigana ena bilioni cigana na cia uthoreka bara mukome please ni aneo no ithondeke bara of course tieke maundu maki kuneo ni undu umwe aja ona tikitwika thici-ini nona twaria kiria nona ndio ndakwirite irathira ciama Ngai ni ta nona ndai kwirite aya ni maimite uyu mbeca ahuthagira ciake ne kiru arariria amwetha na thimu aramwira ukatwaria munene maundu mawe matego kinya hapo but does it have to get there no ni ndakwire kingwire kihumo nie cia andweri mana ingira state house hamwe mimi sitawaiyogea ni tando bayubera murengithie mwe no ni moraniro no riri ona re morano ni mekaga atia ni manyitana ya wande the former agikinya hau hakwiyumiria kinya andu-ini probably he maundu maria akigereti nicio te tidikaria cio te ti ketumatigire nicio te tidikaria no ni ati
None agitire mucere mararanirie na thimu. Yeah, of course. Was Na it hard? kurathondekwo kamiti. Was, oh God. Okay. Ndwe mundu na gatata mundu na gatata agikinya handu akuhinyagiririo kirite. Wari akona hi ngara tuke serious. Ni ndirakwira cia andu eri. Ni ta unjire cia baba na me hamwe. Me hamwe. Baba ni ataragia thiku ici. Siwezi. Iso ndiye kwa geria. Tagoteti. Oteti. Na niguo cipaga mutori uria tuikara. That is it. Unfortunately or fortunately. Yes. Athe mitorire ya andu aingi gicunje kinene 90% igikontrolagwo ni good ya andu. Imagine. Uguo. Riu menya guko ni Kenya he andu mara control uthi ngima. Ndona IMF kwa samaroga mutaratara mwino ni miega muno ya magoti. Iyo ni magatuhurira ruhi uguo. Na gukwa Kenya maroga matutira mienda. Riu haha umenye ona ngathiti ruga. Riu abunge itu mehaceke. Ona thirikari at large. Ni tondu riu IMF ni amuonia ati ni ta appreciate policies cio muka nacio. Na Kenya nzuko maroga atiriri ni inywe mweko. Murenda gutunina niki? Ta twehererie riu abunge mehaceke. Turatwarwo ta ndama. Ke tuone muthenya wa muthi gukure gukugati. But you know I can go there. Dina hopes ati Neusadia. Irathio uguo. Ina hopes ni kogwa. No. Ndono igithio uguo. Yeah. Tondu majority ri. Makiri thirikari. Yeah. No opposition no baba menye na keke. Remember, ikonorika ni hinda tarire mwako cio wahitukire. Thi kwari na guya muno kinya kundu president ni amerite. Ora eko. Ndurarora muno. Ora rutayo mbere cia guthondeka barabara yakwa. Mahe tuthireti. Yeah. So, my friend. Nokono muthi ni magwetwo tuko. Tujitayarishe kwa wewe hariria etha kiria ugicia ngari icio nicio wambiririe tene. Oh my God, kwanza hiyo ya motor vehicle Jehova. Wethe. Ni hende ni toka ya horo kana. Eno roririe ugu and I was like wow. Watu wanaongeanga kama wow. Wow. Mi ore wake yari na kenu urahingise. Yani he iturone yawo okerwa tiriri enda ujiaibishe. In fact jitume tu kajiaibishe. Ona matara kimenya tikwisambiria. Tikwimenya. Dariri kana riri ngira tuhoe. Tukireherwo housing fund. He PS itago PS. Higa athithindire. Mimi ni wacheni tafadhali. Na labda tole gutariri goro yahitukire. Kana mai. That is why you know. PS. Agina marauga maundu mare na kewa herothi urauga ni turamonita pesa. And then you get no more do my the public domain. No ta do go to sabia kama samani ndo gaitu. No ado how in the public domain. Monica kumakara kauga. This one I am taking for the boss. Muruga kai umane haha. Hema ndo magiki humo. It's not easy. Aya to fanu ya toru na to muthenya ungi. Nigetha tuko tugikimenya maria tukihaririirie na hena report njega by the way. No, this good report. Yeah. Actually ri kwina report njega tondu arimi akahwa ni kurarutirwo mbeca cia kurihirwo thiri. Mai na thiri. Hey. Magitura na thiri muingi muno. Matari marihwo kana matari tondu thiri to urarihirwo wa sukari. Wa kambuni ciigwa ona mahena thiri ona marihirwo ciao ithire ciothe maroni makombete thothaiti cia kombete thothaiti okay haya ukoraga nio mbeca icio mathie matinagio mundu akainuka na 300 ciringi 300 cia kombiro githiko mera gwaka cia bataraitha kĩranga cia mas ndake tumia kiambu andu matinie kawa kama mimi kuhanda kawa hai keko ndirakurekondeire yake ndari gako gya pesa biara chuzi
nä twagåtä mwathani rå rwa å må thä twiga gå tirä na ngai å ngä å hana tawe thengio nä tondå wa å gitä ri na å menyereri waku mwathani awaithe witå kuma å tukå wa nduma nä watå rora na ritho rä atha na twarahå ka mwathani watwarahå ra thayå nä twacokia ngatho nä tondå wa å menyeri na å gitä ri waku mwathani gå tirä na ngai å ngä å hana tawe rĩu mũthenya ũmwe watå he mwathani nĩ twenengerana moko-inĩ maku tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ngai wa matu-inĩ ũtũtongorie na nĩgetha marĩa tũgwĩka mwathani matuĩke ma kũgacĩra twanengerana mwĩrĩrĩmĩ witũ moko-inĩ maku na nĩgetha nake mũrathime no mwĩke wega na nĩgetha ũtugi na tho ciaku mwathani ikorwo irĩ igũrũ rĩake nĩguo bũrũri witũ twaũhitho ũhitho-inĩ waku mwathani na nĩgetha mwathani ũtuĩke wega thĩinĩ wa Kristo twatũkĩthaithia Ngai. Good morning, mwĩroreri wa Kameme TV nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega tarĩki nĩ 12 gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩtirithania nawe nginya cirĩ kĩhata thaa 4 cia rũcinĩ kiumia gĩaku kĩhana atĩa ũmũthĩ nĩ Wednesday na twakĩhoka atĩ nĩ ũthiĩte na mbere o wega na niĩ njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na twĩna gĩteng'a gĩkĩ kĩa Murang'a County Maina kĩhuma mũcere wa mbarĩ ya Mũtahi Mary Maathani Ndomwangi nake Maina nĩ awa kuma oro kũrĩa gwaitanga Murang'a na no wega wĩtĩkĩra tũkĩaranĩrie nawe twĩre kũrĩa ũkĩrĩ na ũrĩa ũrona kĩona maũndũ mũno makĩria ũhoro ũyũ wa magoti maya rĩ urona na ũngĩendekithia maũndũ makorwo maikarĩte atĩa ndũngĩtwarĩria gũtũkĩra wa Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa access Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhũmo akoni Agnes Nonsizi no twaranĩrie hau tũmenye ũikaire atĩa wĩ mwena ũrĩkũ na gũtariĩ atĩa nĩguo tũkĩmenya atĩrĩrĩ kutakuwa aje yes na umeongelesha mbunge wako ni mbunge wako rautika wewe akaje ko adio ya sasa ndio kule yokoma ogaya kireo ajire yarafangirwo jama gwake ngai gwitũ kũratuthuranĩtwo marahũra MCA wa gwitũ kaita makana marahũria MCA wa muhaura biu haya niki yaroyo ni mora tete tatu ni arathire mucemanio taugite I'm like sio ni ward yake mwaura tuthuritwo biu ati aranyitanga mbaru ngawanu mani wanu voti and what's the problem ndio githe tiwe mungu twira kiambu twetambithĩtie biu kwanja kiamba kai mũkũmũramũra hai tukũhũra mũndũ by the way it's very bad but so ndirarĩ thaka ona hanini Gisela na kwa tuka rahuriro ni security ya bunge anyway kai ni security ya mwiki ya bunge la mari ku tata batumanegeri security ndio emergency na iko na security njega of course ya keri ni njega kule MC anyway tuna security MC ni security kipomo banebia ngiri magana matatũ kana ngiri gana rĩmwe da njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria 137171 account ni kwandĩka ndemwa okay na wĩkĩra ciringi ciaku 99 ndĩrakũnengeria katwa kũnengeria ngiri gana rĩmwe ngiri magana matatũ na bonus ya ciringi 10,000 ahotani nĩ gana nĩ ciringi ngiri magana matatũ tũkĩra 137171 account nĩ mwandĩke ndemwake 99 tu ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotana ciringi ngiri gana rĩmwe ngiri magana matatũ kana bonus ya ngiri 10 na ahotani tũgũkorwo nao ana koguo mũtingĩũranwo na mbeca either nĩ ngiri gana rĩmwe ngiri magana matatũ and a bonus of 10,000 Kenya na tugaga ũtamerithĩtie nda kĩrĩa atiga gũkĩhanda kaka ũndũ hau na nĩgetha ũkorwo ũkĩyandĩkithia ndĩrenda kwa nĩ ndona nĩ marahũkĩte tukemenya kule mwana wa oyo Sharuthi Charles wa Sabasaba Eroiga good morning Kenya Respect is Wednesday with that girl that you never disappoint looking so real Eroiga beautiful and had some respect river that hora Gilbert was please kano near Monrose uko matura Kameme thank you muno makiria thank you gikonyo thoko ya kaole kwero atia murega rucine Maina Kĩhũmo Nonsizi yeah very good tuned and watching Kameme TV from Kabatore yes thank you so much kama ukanyi good morning Kĩhũmo Nonsizi Mr. Dongo Montana Resort na team Naivasha yothe ushiro kubasizira kiuga good morning Maina na Ruda girl mitabo muthi isawa muno isete echonjo bari mwarore team Naivasha muno matogurite Reverend Joe Waisike maimahio na umuthi ni mitumwa women crush WCW kuri maito wini getao
to appreciate that woman in your life. Kuria kanya thima ya Yes. ukweli wa IP. Aya, munjiri wa waya murega. Ni mugenagia muno. Ni gatho. Eric Batiga. Anasema. Good morning Professor Dr. Nonsense. Good morning. Araiga timwara rejeshi ya nduthi na Ivasha. Kiara hoke. Ya nduthi ndingikoretero tha ici. Marahoke magethe cia magoti. Simon wa ndagika iga eka maigwa thwariga. Mara magethe to nginya turirikanie. Ucio ni ciro uri kuokira. Uyu ni ciro kuba seeds. Ni arahuka. Mitambo-ini. Niguo. Munyiri wa wadia kimono ringi ndimurehere cai. Ye tutigethora cai ndui. Thura ukurehe uriku. Kogi wa nyakahore kwa na mundu gwituma kiwa githumo kogi wa nyakahore eiye gukangima kwa muroti na mundu gwituma kure githumu sorry na mukandara. Yes na munyiri wa waya akiga tukiithikintwa kiithiko ringi Philip kama wazima ekuo na mundu gwituma ithamo wa ndu akiri kagumo kirinyaga hena mundu ngi ugwitwo Charity Jerry kijana msafi na mundu ugwitwo mwalimu Ombai githika irucini ndirora ndi Murera secondary Matangi Juja Kameme ni mucie thank you na mundu gwitwo Mary Hector ekuria gaturi arahurirwo mamu wao Jane Muthoni wa Macharia wawo kafi kabisa ndani wadu aroria no nginya kamite thondeko nigetha Uhuru ane indo ciake sorry ndiragi kamuno I hate those committees because we cannot be having committees for everything mwako niguo try na committee ya kiria ya riri aya Mike handshake meta gwatia nigetha ndiko itaona ndiko I mean we love committees so much na we marihagwo of course marihagwo sitting na kiria ikirita musara imagine o kaundu kanini committee CBC kire committee aka nigetha tweke atia committee odo misemanio tarathira committee ndigatheni athire na ndege ya muingi committee nguceria nginya kiria nona hau sure kidogo Bila nataka security na kama mwananchi. Hapana. Bora kwa Kenya kawaida. Leo ndage gutotisa haria nathi kuja kwetu kama sisi. They madina didn't try na security but that's risky. Why? Ndio kumadora. Sigara na ndege. Tukiawe gaja guthire yo. Iyo anio bikira. Ngai na nona kule Malawi. Yathire ogo. Okay. Deputy, kwa ni vice can deputy. What ita or vice deputy whatever. Kwa ni mo icio, no ni munini wa president. Ni wa Malawi. Ni arathire. Irabira Aurora. Ndegerorire ironekire icuje. We anyway mwathani agitugitire mundu gwitwo mbugwe guku na ndiraigwa muria ngitwira tukioerera tukumuthondekera kamiti onake nigetha tukimenya ni atia tukioerera tucoke tukirore magathiti tiri undu kabisa.
Thagio muno makiria ni twacokereria Ciro kubwa season riga ni tukwenda gathubu ka nguku na muno makiria non season arabatara gathubu ka nguku koguo mungona gathubu ka nguku kwa sa iria kiria mucunu nguku ya mucunu iyo muturehere gathubu kayo nego kega muno makiria tena mundu gwitwo Mbugua thiini wa studio citu rucini rwa umuthi. Karibu sana munene. Asante sana Mr. Maina. Horo wa matuko. Wakwa ni mwega muno. Okay, na ndi na uru. Ni. Kiambu no kwega. No turayumiriria. Mwarikia gukomorania. Andu a Kiambu ni harometete. No ti andu a Kiambu. Ni atongoreria twaikairie kura. Ndonire mathire handu maranjia kugucania ni undu wa ciringi. Riu kuratuika ndanaria wega ciathire ciikurukire ndagika nini ri haya ni ndo wa mugera mbeca mundu ni murunde ethi azoge kumora thibitari akiuga ndi ndarakinyiririo ngingo ni uri no botige nacio tageithia mundu mukana umuthe ndeta kugeithia riri madamu wetagwo Cecilia Jerry aikara haria hetagwo Kenyatta Road. Nĩ tũrutaga nake wĩra kũu kwanyu Murang'a. Ndĩmugeithia ndaigua mũkĩgeithia aciari anyu. Koguo ngeithia mami witũ kũrĩa mwena wa Naikuru etagwo Rosemary Wanjikũ. Ndĩmwĩre agĩkinyĩrio nĩ ngeithi ciakwa na ciaku. Kabisa muno. Ndĩmwĩre nĩ waregire gũthiĩ kũmũgeithia. Aca nĩ ngũthiĩ nĩ indo ndiretha. Ndũngĩthia mũciari na magoti mayo ũtarĩ kĩndũ. Na ngeithia tata witũ wĩho etagwo Wanjikũ wa Gacogo kuria mwena wa Naikuru. Nĩ anjĩragira na ati ndakĩnjĩra Mbugua na ũngeithagie na ndũkanae kuga ũrĩa twetanaga rĩrĩa twarĩ anini. Ĩcio nĩ tatanyu. Tondũ rĩu twana twake rĩ tũtindaga tũkĩmwenjoĩ tũkiuga rĩu nĩtũramenyire. So akinyĩrwo nĩ ngeithi etagwo Wanjikũ wa Gacogo. Na nĩ arĩ brother etagwo Njuguna. Njuguna wa Gacogo. Njuguna ndaga gũtuĩka mtangazaji, atuĩkĩte inspired nĩ mũndũ etagwo Mohamed Juma Njuguna. Ũrĩa watangathaga radio hĩndĩ ya mũbira. No rĩu ndakĩhotire gũtuĩka mtangazaji. Nĩ ũmĩrĩrie. Gũthiaga ũguo. Atani akona kaũndũ ga gwĩka. Arĩ okuo wega ndarĩ na ũru. Mwanake mũkeni mũno. Kĩgeithie mwĩroreri rĩu. Ugeithie mwĩroreri. Aya, na rĩu ngeithie mwĩroreri. Na nĩ ndatũmirwo ndũmĩrĩri ngwĩre atĩ eroreri arĩa makoragwo ng'enda-inĩ mena thĩna wa ritho. Matirahota gũtuona. Nĩkĩ? Niĩ nderwo ngwĩre ũguo ndũmĩrĩri nĩ hakinya. Nũ wagũtũmire? Nĩ andũ arĩa matũroragĩra ng'enda-inĩ. Kwĩrĩ kũrĩ na gathĩna ngwĩciria nĩ hĩndĩ. Nĩ karacokire? Rĩu nĩ maũndũ nĩ mega. Tondũ Ciro kubwa seeds rĩ nĩ arauga rĩu mĩtambo ĩ sawa. Ĩko mĩtambo ĩ sawa rĩ. Reke ndĩgeithie mũndũ ũcio. Mwĩroreri witũ karibu sana tũtwarane cece na nĩ twakena nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũndũ wa gũgĩũkĩra tene twĩne ũrĩa bũrũri witũ ũragĩthiĩ. Karibu sana na Ngai akũrathime. Thank you. Nĩ ũmũthĩ tũgwĩka atĩa? Igoti. Igoti Bajeti ya rũciũ. Mũthĩ ambungetio magũkĩre Beregerenya. Na ndĩronire andũ a treasury mathiĩte kũmona ira. Rĩu ũmũthĩ rĩu nĩ gwĩkĩra harĩa hatarĩ na gaturumo. Gaturumo na harĩa agĩkorwo rĩu cira waku nĩ mũhiũ mũno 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 ũmũthĩ no ũthikĩrĩrio. Ta rĩu andũ arĩa matarenda mũgate ũhutio rĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wao. Ũkaĩtwo mũgate. No ti wa kũrũrũngana nĩ gũthiĩ harĩa magĩikarĩte ndundu ũmahe ũhoro waku kahora. Nĩ mathikagĩrĩria? Nĩ mathikagĩrĩria. Ũmũthĩ nĩgetha rũciũ tũmenye kana nĩ makahĩtũkia. Rũciũ nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene na menye budget itũ nĩ ĩcenjetie mũno. Public participation ĩrathirire kiumia gĩkĩ. Rĩu andũ arĩa marendaga kũheana mawoni mao nĩ maraheanire. Nĩ ũramonire KICC mũthenya wa iyo. Tene budget yahithagwo mũno mũno mũno. Na indo cia budget yathomwo ta thaa 10 gĩkinya thaa 6 cia ũtukũ. Indo cikongererwo. Ciothe ikoragwo cihũrĩtwo kĩrĩa. Rĩu andũ maigua kũrathoma budget makamba gũthiĩ gwĩka shopping. Tũgũrai cukari, gũrai mũtu nĩ ũkwambatĩra. Rĩu maũndũ nĩ macenjirie. Rĩu kuma mweri wa ĩtatũ nĩ tũmenyaga mũgate nĩ ũgũthiĩ igũrũ, mabuku nĩ megũthiĩ igũrũ, maguta nĩ megũthiĩ igũrũ. Rĩu nĩ tũmenyaga. In short iroga nĩ tũmenya indo ciothe nĩ ikongererwo. Nĩ no rĩu ũtũũro ũthiaga o ikinya gwa ikinya ũkĩongererekaga. Na ũrĩa ũngĩakĩrĩ na ciringi ta ithuĩ hĩndĩ itũ wĩna nduru nĩ ũngĩakũrire thwiti. Wĩna 10 warĩ na thwiti ta 2 kana 3. Ũmenye nĩ oro rĩu mũthenya ũngĩ nĩguo ndigagwo atĩrĩrĩ kaĩ bũrũri ũcenjagia na ihenya. Ĩtagwo inflation.
yagithie biũ ati thaa ici nduru gutiri ona nginya ciringi nduru nĩ history nduru nĩ history na he mrata wakora njĩire atĩrĩrĩ aikaraga na haha Kasarani arathire nduka na maciringi kĩndũ arendaga kũgũra mũndũ wa nduka arega kũmwenderia arabocirwo gũthiĩ supermarket na rĩu aramwĩraga atĩrĩ iria na ici ti mbia ingĩũka na ciringi 50 na ndĩrenda mũgate na njoke na noti ya 50 na mũgate ũcio ndĩrenda rĩ ũtiganu wĩha ciothe nĩ mbeca akiuga tũtioyaga maciringi ciringi nĩ ciagire bata tũheagwo thuthi ta ciana reke tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũrore nĩ marĩkũ mekĩrĩirwo ũritũ na tũkwanjia na ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 1 nĩ twambĩrĩria ici cia mũthamaki kana atongoria a bũrũri hena ũrĩa warĩ ho na kana ũrĩa ũhurũkĩte wĩra na ũrĩa rĩu ũgĩikarĩire gĩturwa thaa ici nĩ tũrĩga gũkorwo tũkĩigua mateta kuma kũrĩ wabici ya retired president Uhuru Kenyatta thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũmũtiganĩria kũmũima mbeca ciake na kũmũima nginya mbia cia andĩki a aruti a wĩra na ndeto ĩyo nĩ ĩratũmire nginya Ruto one anga nĩ hĩtĩtie no ũkoragwo ũngĩigua ĩkĩkaya rĩ nĩ nũme rĩu madam ũcio wĩtagwo Kanzadena Mararo nĩ araumĩrĩte kuga atĩrĩrĩ mwaka nĩ gũthira ũrathira mbia iria tũhetwo cigacokio kiumia tũrorete tondũ mbeca ciothe cia thirikari cingĩkinya mweri 30 angĩkorwo ndũcihũthĩrĩte mweri wa 6 nĩ gũcoka icokaga aya mena birioni 1 merĩirwo mĩaka ĩrĩ mĩthiru 5.3 mwaka ũyũ tũrĩ na 6 billion mwaka ũcio ũrathirire na matinetwo mbeca ici na rĩu he watho ũrenda gũka mwerũ na nĩ ũgathiĩ kwarĩrio Naivasha Juma ĩno ĩroka wakuga atĩrĩrĩ mwaka ũngĩthira na mbeca cianyu cia mĩcara mũtirĩhĩte andũ arĩa mwĩna mathirĩ mao icio mbia ciao nĩ ciorĩra gũtingĩthiĩ ũguo rĩu ngwĩciria obici ya former president nĩ maramenyire ũguo tondũ watho ũcio ũrahĩtũkirio Bomas hĩndĩ kũrarĩ na mũcemanio rĩu maramenya haha twaga kwaria tene rĩ ici mbia nĩ ciathiĩ na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mbia ciao kĩu nĩkĩo kĩhoto na mbeca icio nĩ ciahĩtũkirio nĩ mbunge budget-inĩ na kĩu nĩkĩo kĩhoto gũtiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ mũndũ aima wĩra-inĩ mbia ciaku ndũngĩrĩhwo na tũrarĩ na speaker wa National Assembly Moses Wetang'ula aratwĩra atĩrĩrĩ nĩwe ũrarĩhire Kaparo kuma hĩndĩ ĩrĩa Kaparo atigire wĩra wa speaker hĩndĩ ya Kibaki gũtirĩ mũndũ wathire kũmũria nĩ wahĩrwo mbia ciaku cia retire marupurupu maku nĩ wahĩrwo hatirĩ athiragĩtia bairũ ciothe cia ma speaker agĩthiĩ agĩkora mbia cia Kaparo itirĩ ciarĩhwo akĩhũrĩra Kaparo akĩmũria nĩkĩ ũtarĩ wagĩra mbia ciaku ndacirũmĩrĩire ngĩnoga na ũmenye ũcio nĩ speaker ararĩhirwo mwaka ũyũ rĩu tũtiagĩrĩirwo gwĩkaga atĩ andũ mũndũ athiĩ retire kana nĩ mũndũ mũnini kana nĩ mũndũ wĩna igweta atĩ athiĩ retire mbia ciake cigatuĩka ndekũrĩhwo ũndũ ũyũ ũratikwo down nginya kũrĩ a Kenya exactly arĩa makoragwo mawabici-inĩ ma thirikari na arĩa matũraga mawabici-inĩ makĩtia mbeca ciao cia retire kwa Salimũ na arimũ arimũ makiagwo mũno nginya kara nginya kara ihanaga sati ikahana brown yaha ũguo na rĩu gũtuĩkaga atĩrĩ no mwaka wakane nĩgetha mbia ciaku ciume na ti atĩ nĩ mbeca rĩngĩ mbeca nyingĩ rĩu ũkerwo atĩrĩrĩ mbia ciaku tuge nĩ 500,000 iria thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkũnengera mũndũ akwĩra nengera 50,000 na ndambĩte gũkũnengera ici 500 ũkamba gũthiĩ gwetha mbia cia gũkwamũra iria na nĩ kĩhoto ũneo mbeca icio ũcio ti ũndũ mwega ona hanini na nĩ tũkwenda kũgĩa na gũcenjia kwa maũndũ hena mũndũ mũratũrore gwĩtwo Dan Wandu ũrona nyandĩkire thĩinĩ wa thimũ-inĩ yakwa aranjũria atĩrĩrĩ no nginya kamĩtĩ ĩthondekwo nĩgetha retired president nengerwo kĩrĩa kĩrĩ gĩake nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩgucagia mũno ta rĩu ona akorwo president ũrĩa wĩho thaa ici nĩ arendigire kuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aneo mbia ciake rĩ nĩ ageranĩirwo no wega kamĩtĩ ĩyo ĩthondekwo nĩgetha maikaranie tondũ to president wiki muime mbia ona Kanzadena mwenyewe nĩ araugire nake ndarĩhĩtwo tiga aigĩte cia hĩndĩ njũru onake angĩrĩha ceke mũndũ ũgwĩtwo Kĩrũthi wa Mbũngũ na arĩ mũnene wa AP rĩ ũrĩa na nĩwe private secretary wa Mr. Uhuru Kenyatta thaa ici rĩ onake ti mũrĩhe ũguo nĩ kuga kwĩna andũ angĩ matereba masecretary na andũ arĩa akũruga na kĩĩa nao matarĩhĩtwo nĩ wega kamĩtĩ ĩthondekwo nĩgetha hagĩe na mũtaratara mwega na ũhoro ũcio ũkahũthĩrwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha nĩ tene twaheaga president Moi incentive ya kuma thirikari-inĩ na nĩkĩo wonaga ma president makĩheo mbeca nyingĩ tondũ Moi nĩ aregeire gĩtĩ-inĩ kĩu akĩũrio tũkĩũrania atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha Moi etĩkĩre kuma nĩ twacenjia katiba
no riu nigetha etekere guikara mucii ri ate tungika nikio wonaga ma president makiheo mbeca nyingi nigetha mahote kuiganira mahote gucera cera na mahote ona mundu angitwo tari uguo munene wa bururi aretitwo South Africa guthi kurora kigeranio ri githurano ri akahota guthie no na gacati kega akahota kugathi na gitio giake ta mutongoria exactly karatathi kana bacigana inya ndeto iyo ni tabrooketio na njira ndaya muno makiria na no wega nguririkania tukiria ro hau atiri na ciringi 100 kana 1,100 kuhitukira M-Pesa paybill number 137171 account ni mukwandika ndemwa kei 29 na nigetha tukiinikirikire kariri ria thaa mwesha rucine non season ya ukau kunegereria mbeca icio ni kuhitukira paybill ya 137171 account ni mwandike ndemwa kei 29 tu wihotanire 1,100 2,300 kana bonathi ya 10,000 tugicoka gatheti-inĩ citũ karatathi ka namba ĩmwe ndeto ĩrĩa ĩngĩ ndĩrona ĩrehete warĩ mwarĩ harĩa na ti warĩ mwarĩ nĩ ũrĩa mbeca cikũgayanwo na tũthi karatathi ka namba 6 how counties will share bilioni 400 karatathi ka namba cigana 6 karatathi ka namba 6 rerwo ũrĩa kaunti igũkorwo ikĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa mbeca ici cirĩ akaunti ici tũkũrengwo magoti nĩguo no rĩu ici nĩ iria cirahĩtũkĩtio bilioni 400 na watho ũcio nĩ ũracainirwo nĩ president kiumia gĩkĩ iria aya maigaga 396 na angĩ makaiga 45 nĩ maraiguithanĩirie ciroka 400 bilioni 400 rĩu ũrĩa ikũgayo rĩ nĩ tũrerwo Nairobi nĩyo ĩkoyo mbeca iria nyingĩ na nĩyo ĩkorwo na thirĩ ũrĩa mũingĩ okay Nairobi nĩguo ti kũmaigĩrĩra tũthi na mbere Nairobi ĩkoya 20.8 billion correct tondũ nĩ rĩ andũ aingĩ Nairobi mũthenya rĩ Nairobi ĩkoragwo na andũ milioni 5 mũthenya no ũtukũ ĩkoragwo na andũ milioni 4 no milioni 1 eheraga acio angĩ mathiaga Kajiado Kiambu Kwanyu Murang'a Masako magoka wĩra rũcinĩ koguo acio nĩ andũ aingĩ mũno ũngĩtara thĩinĩ wa ũingĩ wa andũ Nairobi nĩyo ĩna andũ arĩa aingĩ piu na ngwĩciria rũmĩrĩirwo nĩ Kakamega okorwo ndihĩtĩtie no rĩ kũringana na budget ĩno ũrĩa ĩrekirwo rĩ tũrona Turkana nĩyo ĩkũheo Nakuru will be the second Nakuru nĩ ĩratuĩkire county city county koguo nayo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo wega nĩyo ya kerĩ na ĩna andũ aingĩ mũno ndĩngĩaga andũ 700,000 kuma hau tũthiĩ Turkana twaturũkia rĩ tukore maheo 13.6 billion ni wa gatatu na icio nĩ iragũtura itiradura no nĩ mekio ũndũ ũroneka nĩ meka kaũndũ karoneka at least rĩ ona Nairobi cakanjakĩre nginya kĩũndũ rĩu ũreneka wĩna magũrũ nĩma tondũ tarĩu mĩaka ĩrĩ tiga cũrũ na irio rĩ gũtarĩ kĩndũ ũngĩonania thĩna wa Turkana rĩ nĩ atĩ tũtionaga ũrĩa mekaga na mbeca icio gũtirĩ ndũ ũngĩona na ũrĩa ũrarĩho gavana tene rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwara igoti-inĩ tondũ ũthuthuria wekwo nĩ ũronanirie he mbia nyingĩ mũno ciorire hĩndĩ ĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ ndakiuga akĩte gwaka rĩu hau nĩho thĩna ũkagera andũ rĩu maneagwo mbia mathiĩ magateithie mũingĩ makamba gũthiĩ gũteithia atumia ao na matũrage meragwo nĩ methutha angĩkorwo matigũhota kũhũthĩra mbeca ici rĩ tarĩu ta imagine Turkana ũguo tũroiga maheo 13.6 billion thiĩ gwitũ Murang'a ni 7.7 billion nona andũ aya nĩ ta hakuhĩ double inyuĩ mũkĩhotete ngona yo mũrakĩirwo one man shilling mũrahũra mũndũ nginya mũramũrũnda thiaga thibitarĩ mwero ate one shilling rĩ mũraugire atĩa 1 shilling 1 kilometer Turkana ĩna kilometer ũrĩa augire atĩrĩrĩ icio augire ndakwenda ũgĩcagi kandero ĩna ũgĩcagi FC hau ndanatwĩra wega tondũ andũ aingĩ taithuĩ tumĩte icagi-inĩ rĩ na Ngai nĩ atũteithĩtie gũka taũni ĩno rĩ ndanatwĩra wega ũrarũrithia mata nĩ atũmĩrwo athuri rĩu agũtũmĩrwo ũrĩa kũigua mũndũ akinyaga akaneneha kũrĩ andũ arĩa acagĩragwo hakũigua rĩrĩ kũrahĩũraga ndakarekwo rĩ nĩ tũkũmũtũmĩra ũyũ tondũ Kiambu ndigwara mũndũ ũngĩ mũikaria thĩ tũtingĩaga athuri rĩngĩ akũigua athuri nĩ oke kahora tondũ wa rĩrĩ nũĩ gũtirĩ mũndũ wĩcagũraga andũ othe macagũragwo nĩ mũingĩ na ndũngiuka atĩ rĩu we wĩra waku nĩ wa kũrũa na atongoria na nĩ ũrenda gũgatuĩka mũtongoria nĩ wagĩrĩirwo kũmenya mũtaratara andũ mathiaga ũguo na ũngĩona rĩu nĩ ũthire mũno nĩ ũtũgĩririo rĩ kinya kahora ndũkae kũranga nyanya ciene na waragie na andũ arĩa metagwo voice of reason nĩgetha ũtige haro nyingĩ mũtware na andũ cece ũcio mwanake rĩu takĩrĩ mũkũrũ ndingĩtinda haha ngiuga atĩ
Nĩ ati na nĩ ũĩ na nĩ ararirwo mũthenya ũngĩ nĩ deputy president. Ndaikia ritho rĩ. Nĩ ndĩrona nĩ ũgatũgĩrio handũ. Tũtwarane. Thogora na bata na kĩndũ. Okay. Aya nĩ tũgũthiĩ ũcio nĩ tũkwaria. Reke twambe tũthiĩ haha 13.4 billion Kakamega. Mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Matangi nĩ hĩndĩ akinyĩrĩrwo na 12.7. Niĩ haha nĩ ithabu-inĩ rĩa hĩngĩca. Tondũ nyonaga ta tumaga Nairobi tugathiĩ Naikuru na Kiambu. Kana tukauma Nairobi tugathiĩ Kiambu na Naikuru. Acio atatũ nĩo makorwo maumanĩte thutha. Na rĩu no tuma Nairobi twathiĩ Naikuru twathiĩ Turukana twathiĩ Kakamega twathiĩ Kiambu. Kakamega nĩ ingĩhĩtie andũ mũno. Ũngĩrora Kakamega rĩ ũingĩ wa andũ nĩ ũigũrũ wa Kiambu. Na no wega kũmenya ũguo. Turukana ngwĩciria maraheo tondũ me thutha. Tondũ he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ equalization fund. Koguo eko mbeca icio cia equalization nĩ ciĩkĩrĩtwo haha rĩ ciao ciahota kwambatĩra. No o county he mbere maheagwo cigana-inĩ ciothe cia budget. Mwacoka mũkerwo atĩrĩ andũ arĩa me thutha rĩ nĩ mongererwo kanyamũ kanini nĩgetha mahote gũkinyĩra arĩa me mbere. Na no kaũndũ kega. Mwacoka ũkerwo atĩrĩrĩ county iria nene gĩkilomita rĩ nĩ ciongererwo kĩndũ kĩnini nĩgetha andũ makahota gũkinyĩrwo kũrĩa marĩ matũũra-inĩ kũu icagi-inĩ icio mũraiga. Rĩu no wega kũrora maũndũ mau mothe na nĩ ithuĩ twahĩtũkirie watho ũcio na nĩ watho ũngĩrũmĩrĩrwo wega ũngĩteithia andũ arĩa me thutha. Na marutie mbeca icio wĩra. Thĩna nĩ wĩici. Thĩna nĩ wĩici. Meire. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩ mena 5.6 billion. Aya, Kĩrĩnyaga twĩ mbere yao Mũrang'a. Eburu 5.54. Kana ũkenia. Kaũndũ ndona hau. Okay, mĩgaire ya mbia ũmenye ũndũ gatirio kĩrĩa gũtira service gũtirĩ na mbeca. Aya magavana maraheo mabilioni ma mbeca. Na no nginya monanie accountable. Na ti wega matũcokagĩrie mbia tũrecarĩ ithuĩ. Atiagĩrĩire. Atiagĩrĩire. Na ũndũ ũngĩ tũkoragwo tũkĩhĩtia nĩ atĩ mbeca ici nyingĩ rĩ cithiaga kũrĩha mĩcara. Na gũtiagĩrĩire ũguo. Na tarĩu ndĩronire magavana marĩrwo nĩ control of budget. Mena payroll igĩrĩ. Mena payroll ĩrĩa ya thirikari ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio ona kwa youth atĩ nĩ gũtheke. Gũthũkire nĩ. Na kwĩna payroll ĩngĩ haha andũ maraneo mbia kaci. Ũnjĩre rĩu ũngĩmenya atĩa ũyũ aya maraheo nĩa na aya maraheo nĩa. Gũtiagĩrĩire ũguo. Rĩu andũ makaiga atĩ magũkuga atĩrĩrĩ nĩ tũgĩe na payroll ĩmwe nĩgetha mũndũ wothe ũrarutĩra thirikari wĩra rĩ akamenyeka. Angĩkorwo he andũ matarĩ thirikari na marabatara kũrutĩra wĩra thirikari rĩ nĩ maingĩrio system-inĩ nĩgetha hakagĩe na ũtheri na waragania. Aya nĩ tũthika namba mũgwanja na ihenya nako nĩ kagĩa na ndeto ingĩ nĩ tondũ hena mbeca cirogotagwo nĩ makaunti. KRA nĩ mambia kũringana mĩtwe rĩu na governors nĩ tondũ nĩ marenda gũkorwo kwĩna igoti. Kenya Revenue Authority ĩrenda gũkorwo ĩkĩiga kĩndũ gĩtwo value added tax on own source revenue. No na ũhoro nĩ ũkũreha thĩna na nĩndĩraiguire Moses Kuria akĩaria ũhoro ũcio Hwaĩ TV-inĩ. Igoti andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Tarĩu angĩkorwo we nĩ ũrarogota mbia kuma kwĩ mũingĩ rĩ wĩ governor rĩ na nĩ ũrenda neo mbeca nĩ thirikari ya national rĩ na we warogota ndũrenda kũnengera national no nĩ ũrenda national yarogota ĩkũnengere. Tũtingĩthiĩ ũguo. No makagĩa na mũtaratara atĩ we wathi wona mbia nĩ ũkandehera kĩgĩna kĩigana ũna na gĩgũkorwo 16%. Ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. We ndũngiuga atĩrĩ niĩ wĩra wakwa no kũneo no niĩ ndona ciakwa nĩ ciakwa ndĩ wika no we wona ciaku nĩ citũ gũtithiaga ũguo. Na no kĩo tũreragwo atĩrĩrĩ na inyuothe mũroya mbeca ici kũrĩ andũ. Exactly. Tarĩu andũ arĩa marutaga wĩra intaneti-inĩ rĩ nĩ maregaga kũrĩha igoti. Akaiga tũthiaga intaneti-inĩ tondũ tũtirĩ mawĩra ma wabici na mũndũ ũcio arathũkũma gũkĩra mũndũ wa wabici. Na athiĩ thibitarĩ nĩ arenda ndawa na ndawa ĩno ĩrĩhĩtwo nĩ mũndũ wĩ wabici. No erwo rĩu rĩ ona weruta kĩndũ ĩ nĩgetha mũndũ wa wabici ona akĩangĩrwara rĩ akĩona ndawa ũguo we wonaga batirenda. No nginya andũ manyitanĩre. Na mũrigo ũyũ ũhũthaga nĩ andũ ku gũtwarana hamwe nĩkĩo kwĩragwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Rĩu andũ a Kenya moigaga atĩ arĩa me wabici nĩ marĩhe igoti nĩo me mawĩra. Metiranagia na itĩ. Kana we wa Juakari kana we wa internet kana we wa county nĩ wega kũrĩha igoti. Tũkĩigua ũrĩa governors megũtwarana na KRA haha
na tutathagumitie muno tucoke karatathi ka namba 5 Sudi ndari na cira no riu hau ni hagirwo ni kurorwo nigetha gutigatuike ati murigo wa igoti ukuagwo ni andu angi na angi matirakua ona ne maneane nigetha riri ona ndamaini kali jo marogotaga igoti ringi ni tondu taru watu akuga andu amarutaga igoti muno ri urigua iti mauti Kenya riu ukaigua ngane Kilifi ukaigua ni kitumenye wega riu kiria marogote mbeca na ihuru igoti icokerere andu ni makaheo kiheo aria mageria kana magacokerio ciothe angi makaigua uru tuthigata thika namba 5 turi Sudi rari na cira ere tone afuji maratathi ma githomo ati nathire cukuru igoti riraugire ona inyu njira ria murahuthirire ya kugira wira ucio ri ti njega riu Sudi ndanarwo ni muthomu arerirwo njira ira irahuthirirwo kuonania ati muthomu ri uguo niguo igoti riraigire njira ria murahuthire kunyita muici ti njega ndari njega na riu no menya thiini wa bururi wa Kenya he kindu gitagwo double jeopardy ungikorwo na cira urekererio cira ucio ni wathira ndugacokio riko ringi riu agĩkorwo nĩ gwatuĩka cira wa Sudi wa gĩthomo nĩ wahingwo bairũ nĩ yahingwo tene na tene ũhoro ũcio nĩ wathira koguo rĩu mũndũ nĩ ararĩire kanyaka na no ũhe mũndũ wĩna mbeca ũguo na ndĩronire agĩcererwo nĩ mũrataguo Ndĩndĩ Nyoro arerwo rĩu kũratuĩka wĩ mũthomu nginya taini ndĩrona rĩu nĩ ũrahota kuoha wega raiga rĩu na inyuĩ matharagu mau mũrarĩ namo nĩ mũgũtiga no Sudi no mũthuri mwega nĩ ũronire akĩhe Bishop ngari nĩũronire Bishop wa kũu kwao wa Anglican mathiĩte gũkunũrwo no rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ rĩu ũngĩneo ngari wĩ Bishop rĩ nĩ mũteti wa thirikari rĩ nĩ ũgũcoka wahota kwarĩrĩria andũ uge thirikari ĩno ciathire ciaikũrũkire no thirikari nĩ njega ngari ĩthiĩ no rĩu mũndũ nĩ mwega tondũ ona ũtana nĩ arĩ na ũtana nĩ mwega na ũtana tugaga nĩ mĩtũkĩ exactly na andũ nĩ matanahe nĩgetha at least makanitha maitũ matige kũnyararwo inyuĩ acirika inyuĩ mũkagũrĩra nginya hunjia ngari na no wega ona politicians tondũ no arũmĩrĩri no no matũ reke ngwe niĩ woni wakwa ũrĩa niĩ njugaga acirika matagĩrĩirwo nĩ kũgũrĩra mũndũ ngari mũndũ kĩũmbe nĩ magũrĩre kanitha ngari mũndũ ũrĩa ũroka kũruta wĩra kũu rĩ mũhunjia rĩ akahũthĩra ngari ĩyo tondũ rĩu twaigua tũtue o mwaka nĩ mũrareherwo mũhunjia mwerũ ĩni thutha wa mĩaka 10 mũkorwo mũgũrĩte ngari cigana ta State House tatu na president akainuka na State House andũ nĩ magũrĩre kanitha ngari no tie mũndũ kĩũmbe agoka akoya na wabici ahe wabici exactly mamumuhe o ũrĩa we ukuagwo nĩ ngari ya gũkũ no ndũgoka rĩu atĩ Maina Kĩhuma nĩoka na nĩyo ngari ngari iruke nayo no nĩ mũkwaria na CEO anengere ĩmwe tũthikatũrĩka namba igĩrĩ tondũ kũratuĩka Kenya tũtiĩharĩrĩirie wega mũno makĩria nĩ oxygen irarehe thĩna kũgĩa na mũrimũ ta ĩrĩa yokĩte hĩndĩ ya COVID rĩ gwatuĩka harĩa twakinyĩte gũthondeka oxygen nĩ tũgwagũĩte tondũ nĩwe andũ a Kenya mathiaga ũguo tarĩ rũhuho mũthiaga na mbere mwakinya handũ mũkahana ta mwahwererekera rĩu maendeleo marĩa twarĩ namo makuga atĩ twĩna capacity ya gũthondeka oxygen nĩ tũracokire thutha rĩu kũngĩũka mũrimũ ũngĩ ta ũcio kana kũgĩe na ũgwati ũkũbatara andũ maheo oxygen ũkwanjia ningĩ kũhanyũka gũkũ ta gũkũ ĩtarĩ mũtwe marorenda tuyo nao Kenya nĩ rĩ thĩna ũcio mũthiaga mbere mwacoka mũgathiĩ mũkona nĩ mwahwerekera nĩ ũru tũthikatũthika namba 3 nĩ tondũ nĩ ũkũririkana arutani arĩa ũkũigua nĩ merega kũiga mĩro yao thĩ aya anga JSS nĩ kũrĩ marabutirwo nĩ tondũ rĩu rĩ na ndakwĩre ũhoro ũcio Maina haha kũrĩ marainũkirio na marariplacewo makĩandĩkĩrwo marũa makĩrwo atĩrĩrĩ twĩrei nĩkĩ mũtaroka wĩra aya 700 rĩ makĩtua mbũrĩri makiuga ithuĩ tũtirandĩka aya angĩ 40,000 rĩ makĩandĩka makiuga ithuĩ ona tũtiraigua wega mwĩrĩ ndĩna macakaya ũguo makaheana itũmi aya 700 maiga atĩrĩrĩ twĩ mũgomo tũtiracokia marũa mau nĩ marainũkirio na nĩ ngwĩraga Maina ona angĩkorwo wĩ mũgomo thiĩ wabici ũcaine karatathi no waingĩra ũthiĩ mũgomo nĩgetha na gwĩkarorwo rĩ makaiga Maina nĩ okire mũthenya ũyũ no we nĩ ũĩ wĩ mũgomo rĩu mũndũ ũgwĩtwo Saragai nĩ gwĩtagwo
Nĩ aranegena mũno. Ndoni arehete thĩna mũno. Arauga atĩrĩrĩ, no nginya makorwo magĩcokio wĩra. Na ũyũ nĩ senator wa kũrĩa Nandi, Samson Cherargei. No hinya. Arenda TSC ĩkorwo immediately embark on the process of employing all over 46,000 intern teachers. No hinya tondũ wa rĩrĩ. TSC nĩ kĩama gĩ katiba-inĩ. Nĩ kĩama independent. Rĩu matingĩoya instruction kuma gwĩ senator. Na ĩkorwo mũndũ nĩ aregire gũka wĩra rĩ, onokorwo wĩ mũrata wa senator rĩ, hau thĩna nĩ waku. No TSC rĩ, arigitani matanakĩbutwo. Arĩkũ? Arigitani marakĩgomete othe na matinabutwo. Matigirie ũguo, na ndakwĩrĩte na makaunti mamwe nĩ manjĩtie kwandĩkana. Na agĩkwĩra korwo nĩ South Africa, andũ acio othe nĩ makĩabutirwo. Na agĩkwĩra ũrĩa Europe mekaga. Europe mekaga atĩrĩrĩ, rũciũ nĩ tũkagoma kuma thaa 7 nginya thaa 8. Mwĩbangei. No ti kuga atĩ thikũ 60 ndũrenda gũthiĩ wĩra, ndũrenda kũrĩhwo. Na hatirĩ ũndũ wĩkĩire mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia maũndũ mamwe. Nĩgetha atĩrĩrĩ kũgĩe na mũtaratara, andũ matikae gũkua. Ta rĩu Kenyatta andũ matũraga makuaga nĩ kwaga arigitani. Andũ arĩa makuĩrĩirwo rĩ magateithio no na acio mandagĩtarĩ macokire wĩra. Na we mũndũ waku nĩ akuire kana okorwo nĩ kuonja nĩ onjire, no onjire nĩ kwa ndagĩtarĩ. Gũtiagĩrĩirwo. Tũrora tũrĩithio nginya thirikari na tũtigakinyagia andũ kwa mĩgomo. Na kũgĩa na mĩtaratara ya kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ metĩkĩtio kũgoma, no ĩno nĩyo system ya mũgomere. Ĩni. Tũthidination. Na nĩ ndakaraga mũno nĩ ũhoro ũcio. Nĩ ndakara hĩndĩ matarahingĩrio. Twendaga mahingĩrio. Twendaga mahingĩrio. Tarĩu aruti a wĩra a airport ya Europe rĩ nĩ magomaga na ndege ikaga gũthiĩ. No matigomaga thikũ 30. Maiga nĩtwamũhe notice ya thikũ 14. Kerĩ kaugaga arũmĩrĩra kuma thaa 1 nginya thaa 7 tũtikaruta wĩra. Ndege igacererwo. Na magathikĩrĩrio. Na thaa 8 makaingĩra wĩra. Na andũ kaigua makiuga atĩ waregire gũka wĩra thikũ 12 nĩkĩ. Ũrenda kũrĩhwo kana ndũrenda kũrĩhwo. Gũkuginya mefu no ĩgĩtwathaga. Reke tũthiĩ ihinda-inĩ rĩcio nĩgetha tũrore ndeto ingĩ. Tũrona ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria ũrĩa ũrarĩ hau kabere Uhuru wa Kenyatta gũkorwo makĩaranĩria nĩguo gũkorwo makĩnina ndũgamo iria ikoretwo ho cia kĩhoto kĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Nĩ twamĩarĩrĩria. Na ndauga nĩ ũndũ mwega andũ acio erĩ marĩtie nĩgetha hatige kũgĩa na ngucanio na nĩgetha na andũ mona atĩrĩrĩ ũngiuma wathani-inĩ nĩ ũkũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mũthuri ũcio arĩ na gĩtĩo gĩake mũndũ ũkũmworota nake nĩ areorota. Nĩ akwenda rĩu nĩ ikinya rĩega mũndũ ũra advice Ruto nĩ arekire wega. Na ndĩ hope ti day. Hau karathathi kwa Uganda Nation. Harĩa Kĩanda. Paulini aranjarĩria hihi. Iretwo the return of regional politics. Na tũrerwo ũhoro ũteti rĩu ĩno nĩguo ũteti wa gĩcagi nĩguo. Na Deputy President akoretwo erũmĩte na kuga arauga politics is local. Na nĩ akoretwo defend na gũtetera rĩtana rĩa one man one vote one shilling. Kahiga arĩa akoretwo akiuma aumaga Thandĩ thikũ ici gavana wa kũrĩa agĩsupport Deputy President. Na tũrerwo toku itũ tondũ kũrĩa Trans-Nzoia George Natembeya Moses Wetangula na ona governor mũndũ ũgĩtwo MP wa kũrĩa na Kilifi North nĩ amwe arĩa monekete gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa local politics. Tondũ rĩu rĩ mĩaka ĩrĩ nĩ mĩthiru thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩrĩ na nuthu rĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ nĩ mekwanjia kwĩbanga andũ manyitane magĩe na coalition cia matũra na ũguo noguo kwagĩrĩire tondũ guo ciaca cia Kenya citũrĩte cihũrĩtwo. Andũ maigaga atĩrĩrĩ we wĩna andũ aigana twĩna mirioni 2 we wĩna andũ aigana ndĩna mirioni 1 tũtikinyitane tũthondeke thirikari. Rĩu hau nĩho ndeto ici cianjĩtie korwo nĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩ kana bũrũri ũngĩ rĩ no tuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũkwenda kwendia policy no rĩu thĩinĩ wa Kenya rĩ andũ manyitanaga kũringana na ũrĩa mena ũingĩ wa andũ. Rĩu hau nĩho thĩna ũkagĩra. No ũngĩthikĩrĩria thikũ ici andũ a rũgũrũ nĩ manjĩtie kwarĩria andũ a Gĩkũyũ makamwĩra inyuĩ tũtingĩhota kũnyitana. Nĩ karatathi ka namba cigana 5 atambũrũkia ndeto ĩyo na njĩra ndaya. Reke nyambe ngũrĩkanĩre na mbeca ciringi 200 kana 2,000 mũkũhĩtũkĩra pesa paybill number 137171 akaunti nĩ mwandĩke Mwakei
$99 nigetha wihotanira ngiri igana rimwe ngiri magana matatũ kana bonathi ya ngiri 10 nĩ gwĩcũka pesa paybill number 13 7171 akaunti nĩ mwandĩkĩte mwaka $99 wihotanire ciringi ngiri magana matatũ ngiri igana rimwe kana bonathi ya ngiri 10 tũkĩinĩkĩrĩria ikerekanire gĩko ciũkĩte no ni mwaro wa ngethe ũkorwo haha na kĩmanjĩka kĩa mbeca icio tuthikana namba ĩmwe na turerwo ũhoro wĩgiĩ pump prices is set to rise on new plan to raise fuel levy niki kai mungi munara gũtũhe magoti mangĩ kuna igoti rĩroka rĩa maguta na nĩrĩkĩarĩrio mũthenya wa ira no rĩtihĩtũkie no rĩahĩtũkio rĩ nĩtũkuona mbei ya maguta ĩkĩthiĩ na mbere kuongerereka kuma mweri wa mũgwanja kana harĩa watho ũcio ũkũingĩrĩra no rĩu mbei ya maguta kiumia gĩkĩ ndĩgũcenjia tondũ ithomagwo mweri wa 14 na watho ũyũ rĩ nĩ proposal koguo ũngĩhĩtũkio rĩ nĩguo ũgũtuĩka implemented okorwo we ndũkwenda ũhĩtũkio wĩ maina wa kĩhumo rĩ thiĩke kĩndũ gĩtagwo public ukiga participation ndakiugĩte ndikwendanie nĩambunge magũhĩtũkia aca ĩno nĩ proposal no ĩngĩhĩtũkio rĩ maguta nĩ megũthiĩ na igũrũ na kĩwango kĩa ĩcira 27% koguo hau nĩ hekuongerereka maguta na bei nene mũno icio nĩ nyingĩ atĩ rũga irahĩtũkio rĩ ndiramenya no ĩno nĩ proposal ĩrarehirwo nĩ mũndũ wĩtwo Murkomen ũyũ wa gũthondeka bara na birioni cigana nĩkĩo rĩu angĩnengerwo mbeca icio cia maguta rĩrĩa kũhota gũthondeka bara haugire birioni 30 nĩcio cirabatara gũthondeka bara iria irathũkirio nĩ mbura ũcio no megĩra nĩ agĩcikaitaga na maitho asa no hatirĩ bata wa kuongerera magoti maingĩ tondũ rĩu rĩ ũmenye andũ a ngari already nĩ marerwo marehe 2.5%. Rĩu ngĩenja kuga ningĩ mongererwo maguta rĩ no ũmenye harĩ bei ya maguta gĩcunjĩ kĩa 50 nĩ magoti na 50 nĩyo bei ya maguta koguo ngiuga atĩ rĩu nĩ ũkuongerera rĩ ũguo nĩ kuga wagũra maguta maigana rĩ maguta marĩa ũragũra nĩ ma 40 60 cirathiĩ gwĩ thirikari andũ nĩ matũmenyerete gũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo maratũmenyera ũru gũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo koguo matũmanĩra maarĩrio nĩ mũndũ no menye rĩu nginya maguta mena VAT ya 16% mena import duty na no ũrarĩha na mwene kũkwenderia rĩ nake no ararĩha income tax koguo atiagĩrĩirwo nĩ kũrĩhio tarĩ kũraga ũrenda kũraga consumer tarorai hega tondũ magoti macio nĩ inyuĩ mũkũrĩha mwatũrehera mothe gũtiagĩrĩire ũguo tũthiĩ standard nĩ tondũ ĩno nĩ twamĩaria either standard kana tũtikana namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ inside Ruto Uhuru surprise phone call ngwĩciria ndikĩũĩ mahũranagĩra maita maigana ũrĩa marakĩaririe na no kaũndũ kega na nĩ kaũndũ kega ko mahũranagĩra thimũ mũingĩ tumekĩra credit president kĩrĩa airtime nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo ndiĩ kandi aragĩkagĩrĩrwo agĩkorwo ndaraheagwo kandi ya maguta rĩ airtime ahota kũimwo rĩu romeru haha rutwo rwo ũngĩhũrĩra Uhuru tondũ rĩu akĩrĩ na kĩrĩa aca ona Uhuru akĩrĩ na ciringi atakĩrĩ mũndũ wa kuga Uhuru ndagĩte indo tigo ndĩrakiuga ndũigua na wabici-inĩ ũrarĩha mĩaka ĩrĩ na ndĩratindanagĩrĩra na aruti a wĩra no rĩu nona rĩu goodwill no nginya yume he president exactly nĩgetha a make sure nĩ aruta watho wa mugathe Uhuru wa Kenyatta kunengerwo kĩrĩa kĩrĩ gĩake ningĩ mangĩmenyera kwaranĩria rĩ maũndũ maingĩ marĩa mathũkĩte matingĩthũka ona maũkĩhe ma advice exactly rĩu mĩaka ĩrĩ thondeke okay tũthiĩ rĩu na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna state event rĩ akamwĩtaga ni magaikara nake hau makĩrorera ndege cikĩthiĩ igũrũ nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩti kana namba 11 tondũ Poli aranjĩra tweherere mĩthako reprieve for farmers after cabinet waives a 6.8 billion coffee debt arĩmi a kahũa nĩ mũrarĩhĩrwo thirĩ ciringi birioni 3.8 no kaũndũ kega tondũ tarĩu rĩ andũ a Western nĩ matũraga marĩhagĩrwo mathirĩ ma cukari mabirioni 100 na nĩndĩraiguĩte mũthenya ũngĩ haha ũkĩteta ũkiuga karĩa andũ a rũgũrũ marĩhagĩrwo andũ a Central matirĩhagĩrwo rĩu maku nĩ makinya rĩu no thuthuria ngwenda kũmenya thirĩ ũcio ũrakinyĩte birioni cigana no rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ wĩtagwo the taste of the pudding is in the eating pia nĩ ciĩranĩrwo ũrĩa kwagĩrĩirwo tũmenya nĩ kana nĩ igũkinyĩra andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mathirĩ mau na nĩgetha tũmenye kana biũ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo nĩ marĩhwo tũtigakĩkwĩrĩrwo ti kũnengerwo exactly hau nĩho thĩna ũrĩ Poli arauga tuinĩkĩrĩrie waria ũhoro wa mĩthako ndaririkana Kenya nĩ ĩrathaka na Harambee Stars nĩ ĩrathaka na Ivory Coast mũthenya wa ira na kĩharo gitũ kĩa mũciĩ rĩ kĩ Malawi home ground itũ Malawi
Guku. Kuria kurakuire vice president muthenya wa ira. Guku Riu nikuo tũrarĩ gũthakĩra na timu itũ nĩ ĩrageririe mũno. Irathire atia? Ĩraumire kĩbũgũ na Ivory Coast. Nageririe. Na Ivory Coast nĩ ĩthiaga nginya World Cup. Ng'acio no tũthiĩ. Koguo rĩ no kaũndũ kega ga kũmenya atĩrĩrĩ atĩ imwana citũ nĩ irarutire wĩra mũtheru no rĩ twagĩrĩirwo gũthondeka stadium Kenya nĩgetha mĩbira itũ ĩgathakĩrwo gũkũ. Gũtingĩtuĩka atĩ mĩbira ya Murang'a Seal ĩrĩthakagĩrwo Nairobi. Kasarani ti njega we. Ti nginyu. Tondũ tithondekete ũrĩa kwagĩrĩire. Mathondeke na igũkĩ na mbeca nyingĩ. Home ground itũ ĩ Malawi. Andũ no magũkĩũmbũka maigue wega no ithuĩ tũrakenda kwĩrora mũbira. Mũndũ wĩtwo Mũgua. Ndekirie thiĩ. No arĩkia biũ. Aca nĩkia biũ biũ. Ndũrĩkĩtie. Tuge atĩa? Nĩwe kũtwĩra. Tuge atĩrĩrĩ tũcokerie imwana cia Kenya ngatho. Nĩ ndarutire wĩra mũtheru mũno na Kenya nĩ ĩrĩ